Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatura na de muonage ugati dere wai gokiuria ugendoro rogadirare mwana nyigiri agokata moici matawa manyu botika orie. Ya moyo ugati dere wai gokiuria ugendoro rogadirare mwana nyigiri agokata moici matawa manyu botika orie ine kwe oria negakinya borori oria jeragirira nyume borori oyo amaithori yekuria tare na maithori ugati dere wai gokiuria ugendoro rogadirare mwathani aigiri agokata moici matawa manyu botika orie. Iguru ugati dere wai gokiuria ugendoro rogadirare mwathani aigiri agokata moici matawa manyu botika orie akinya iguru nikahuruka na kugatura na gikeno wena ratare angi mabatire tuture miake tari
mwetigĩre, ona Mwathani mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ, no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ,
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroheyo ũgooci. Mwathani witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twamba kũigua, nĩ tũgũkinyĩte o mathaa mega, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na rekei tũhoe nĩgetha Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩa kiumia gĩkĩ, Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa wĩra ũyũ, na tũthaithe Ngai aetĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, atwarane hamwe na ithuĩ wiki ĩno, ona akorwo arĩ Ngai witũ wiki-inĩ ĩno, na nĩgetha maũndũ manene matuĩke ma gwĩkĩka. Ngai witũ amũrathime o harĩa ũrĩ, na mwena ũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, ũranjĩrorera ũrĩ, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ, na wĩtĩkĩre onawe kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, kwĩneana guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũtũthikĩrĩria, na etĩkĩre gũtũnyita guoko arĩ we, tondũ thaa ici ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ kũrabatarania guoko kwa Ngai. Rekei tũhoe. Ĩĩ nĩguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩma we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩndahoya gũtherio nĩwe, ona nĩndahoya kwamũrwo nĩwe. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, thambia there nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Mĩhũmũ ĩno ndĩnayo nĩ yaku, nĩwe wanjĩkĩrire. Ndirĩ kĩndũ ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga nĩ niĩ ndĩĩkagĩra kana nĩ niĩ njũĩ. We nĩwe ũĩ na nĩwe ũnjĩkagĩra maũndũ mothe. Nĩwe ũtũmaga njerahũke, nĩwe ũtũmaga ngorwo ngĩthiĩ ũũ no ũũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio nĩwe Mwathani, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa kiumia-inĩ gĩkĩ, mũthamaki wa thamaki. Ndũĩrĩra mbara ciothe Mwathani, hotanĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai. Njĩkĩra hinya mwerũ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngai, thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte gĩko, thĩ ĩno tũrĩ ĩiyũrĩte mawaganu ma mĩthemba yothe, na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, wĩtĩkĩre tu kũnjĩtĩkĩria njikarĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩre tu kũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩtungatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na hinya wa kĩgongona Mwathani waũgereria moko-inĩ makwa no ngũkena. Wageragĩria hinya wa kĩgongona moko-inĩ ma Harũni rĩrĩa matũrĩte na Musa, waũgeragĩria moko-inĩ ma Joshua, athĩnjĩri Ngai arĩa wanahũthĩra anene. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wageragĩria hinya waku moko-inĩ mao, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩria kĩrĩndĩ makĩrathima gĩkarathimĩka. Korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, korwo ndaiguo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, korwo ndatĩĩkana ũtungata-inĩ ũyũ, ĩkĩra hinya moko-inĩ makwa Mwathani. Kĩrĩa nguohora ũkohora, kĩrĩa ngũrathima ũkarathima. Mũthamaki wa thamaki, mũgambo ũrĩa ngwaria ũgakorwo umanĩte na kũrĩ we. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe meciria-inĩ makwa Mwathani. Ndĩtigithũkanĩtie na ũhoi wothe wa Shaitani, ngetigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ngetigithũkania na andũ a kaũti cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthaitha ndũkanareke ona magũrũ makwa merekere itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu, ndũkanareke ona meciria makwa mecirie ũhoro wa ngai cia mĩhianano, ndũkanareke ona ngatinda itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie
ona atia ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha mũthamaki wa thamaki honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya rũcinĩ rũrũ njiguĩrĩra tha Mwathani nyita guoko arĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ ũhete hena gĩtũmi ũthĩnjĩri ũyũ ũnengereirie hena gĩtũmi ũtungata ũyũ ũnengereirie hena gĩtũmi na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hotithia mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha na ũndigithũkanie na setup ciothe cia Saitani ũndigithũkanie na mĩbango yothe ya ndaimono ũndigithũkanie na wara wothe wa mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya roho wa ũũgĩ ndahoya roho wa ũtaũku ndahoya roho wa ũmenyo Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku tu reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũgamie wĩra ũyũ waku mahinda maya maithirĩro githĩ we tiwe warĩ na Paũlũ githĩ tiwe warĩ na Stefano githĩ tiwe warĩ na ndungata ciaku cia tene Ngai hotanĩra na ũndeithie wĩra-inĩ ũyũ na tondũ wanahũthĩra na njĩra nyingĩ no njetereire kuona ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie igũrũ rĩa mũtungatĩre wakwa mũtũrĩre wakwa ndirĩ na thĩna naguo mũikarĩre wakwa ndirĩ na thĩna naguo kũu guothe Mwathani nĩ ũcugurĩkaga no ũtungata-inĩ nĩ ngwenda gũkuona wĩra-inĩ ũyũ waku nĩ ngwenda gũkuona nĩ ngwenda wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa nĩ ngwenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya wakwa ndongoria tu mũrĩithi mwega ndongoria tu mũthamaki wa thamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ndongoria tu njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũĩrĩra ngoro ĩno yakwa rũĩrĩra meciria maya Mwathani rũĩrĩra mwĩrĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo he roho wa ũtaũku wa kiugo gĩaku Mwathani Jehova ndũkae kũndiganĩria ngĩrĩraga maithori ruo rwakwa rũrĩa ndĩrĩ naruo nĩ wĩra waku nĩ thĩna wa wĩra waku nĩ thĩna wa kanitha ũyũ tondũ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie maũndũ maritũ mũno na maũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mangĩona matingĩtarĩrĩka na matingĩhota kũereweka no nĩ tondũ wa roho waku mũtheru nĩ thengiũ nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto mũthamaki wa thamaki niĩ ndĩ moko-inĩ maku hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV o ũndũ ũmwe na kĩgongona gĩa Theophilus Church ndĩ moko-inĩ maku Mwathani ndĩ wĩra wa moko maku Ngai tũtiĩkararania nawe nĩ tondũ ndũngĩkararĩka nĩ tondũ nĩ ũiguithagia mũndũ na akaigua nĩ ũtũmaga mũndũ aerewe na anyite ndiĩkũria ciũria nditũ ta iria woragio nĩ Musa ta iria Ngai kĩgongona kĩa mawanorio nĩ andũ aku a tene ndeithia na wohe rũrĩmĩ rũrũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ aya nĩ andũ ũnengerete rũcinĩ rũrũ gũtiramakania ũrĩa matariĩ gũtiramakania ũrĩa mahana aya andũ mũthamaki wa thamaki warĩtie na mũgambo mũnene ũkoiga atĩ nĩ kũmanengerwo manengerete moko-inĩ makwa ndĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa ma ũranjĩrithia angĩ nĩ mekũruta wĩra mũũru ũranjĩra angĩ nĩ mekũruta wĩra mwega nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩgocithagio gĩka ũũru nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩgocithagio gĩka wega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahera mawĩhia na mawaganu ma thuri aya ndahera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya ndahera mawĩhia na mawaganu ma anake aya na airĩtu aya no the me kiugo-inĩ gĩkĩ othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV Jehova herete mawĩhia na mawaganu mao maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya herete mehia ma thuri aya Ngai herete mehia ma atumia aya Mwathani Ngai ũnjĩrĩte njarie na mũgambo mũnene Jehova ũnjĩrĩte njarie na mũgambo ũkũiguĩka here mawĩhia na mawaganu ma andũ aya tondũ nĩ kũrĩ ũkũhũthĩra na andũ ũgũtwara kũraihu mũno na nĩ kũrĩ andũ mekwanĩrĩra mũno Mwathani no ũranjĩrire nginya thauti ici nĩ ikũhĩtũkĩra matũ-inĩ makwa ndĩrarigwo ũũ nĩ atĩa Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ranjĩra thauti ici nĩ ikũneneha nginya gũkĩra ĩno ndĩ nayo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani ndirĩ na thĩna ngoro-inĩ yakwa ona ndirĩ na meciria mathũku kũngĩkinyanĩra nĩ kayũ gaku mekũhaicia Jehova mũthamaki wa thamaki njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩao njarĩtie ũtugi waku igũrũ rĩao
kungikinya ne kuhunjia me kuhunjia mwathani ni njohorete ndungata ici njaritie kirathimo iguru riao marithio matungate no mamenyerere ario guthondeka nime ciao uranjirire ni kuri guthondeka nime ciao ni kuri guthondeka meciria mao ni kuri uturite mirina yao na ni uraiganira thiini wa mirina yao tondu ni umiamurite no kamitiwa hekalu yaku ritwa riaku rirotugira ndire na thina Ngai ndukanareke ndongorio ni kigongona kia uiru ndukanareke ndongorio ni kigongona kia rumena ndukanareke ndongorio ni undu wothe toimanite na kuriwe ndeithia kurathima ndungata yaku Paulo yaturire rathimaga ireraga ciana igathii ikamutiga ireraga ciana igathii ikamutiga na ni mathiana makaruta wira mwega Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ona nie ciana ici ci moko-ini maku herete mehia na mawaganu mao marithie tu matungate no mamenyerere matoranirie ni tondu ni uritha aria mari bururi-ini uyu witu wa Kenya Jehova Ngai herete mawihia na mawaganu mao bururi uyu wi moko-ini maku andu aya me moko-ini maku urarithie na mugambo munene ati ni ukwerekeria ciana nyingi moko-ini makwa no uranjira ndikagutheru totia mwathani uranjira ndikahitithio no mwenjira Ngai ni njiguite na ni ngwathikiire gutiri ono mo okura tiga wagwite mwathani ono uyu wagwite no ngugeria kuhitana nake na tondu ni uritha huthiria wira uyu Ngai wendi wakwa ni kanitha waku nenehe wendi wakwa ni kanitha waku thereme wendi wakwa ni kiugo giaku kihunjio andu maikario thingu-ini na maikario theru-ini ni tondu wi mwihokeku Ngai na wi mutugi ni wega Ngai kigongona kia matu-ini uranjirire ndigathinikanie ngoro iria iguka imocete uranjira ndikagutheru totia ni tondu uriithi ni waguthire ciana cia totia na nikio ciana nyingi ciakuire kiroho nikio ingi makuire premature death ni kuguthwo totia mwathani Ngai hotithia muthamaki wa thamaki hotithia kugitirithia ciana ici mwathani na toria ngoko muthamaki wa thamaki ihithaga ciana nguru-ini ya mathagu macio hindi yo gwati woka mwathani ciana ici ndicihithite thakame-ini ya Jesu Kristo ndungata ici ndicihithite thakame-ini ya Jesu Kristo njititio gitiri mwega wa andu aya mwathani uria umaga guoko-ini gwaku kuorio uhotani mwega uria uhotanagira andu aku naguo muthamaki ucio niguo ndarekereria iguru ria ndungata ici mwathani cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni wega ni tondu ni ukumahuthira ni wega ni tondu ni ukumatungata ni wega ni tondu ni ugutwarana nao ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ndageria gwiciria uhoro waku ukoragwo ri kiriga mwathani ni ndakwambararia rucini ruru ni ndakunenehia rucini ruru ni ndagutugiria rucini ruru Ngai kigongona kia matu-ini thiini wa itura-ini riria nditigithukanitie na uhoi wa mihianano ngetigithukania na aria matakuiguaga na aria matagwathikagira na aria matarumbuyagia ritwa riaku na nigetha ngeria kirathimo kugerera andu-ini aya muthamaki kuma kigongona-ini giki gikinyirire ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria mari bururi-ini uyu witu wa Kenya aria mari matura-ini matigani matura tui na tutoi ndanengera na nginya andu aria Ngai kigongona kia matu-ini mari mabururi ma nanja athuria na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge herete mehia na mawaganu mao Jehova ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndungata ici ni ciaku niwe mathurite no kamamura niwe mehokeire wira uyu niwe matumite mabururi mekuraihu Jehova ndametirio gitiri mwega ndametirio hotani mwega ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai ndukareke makinyirike ni thu ndukanake makinyirike ni roho wa unuhu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru ngetikia thakame ya Jesu Kristo nituiganite na nituhotanire giki ni kigongona uhaririirie uyu ni wira waku uhaririirie nitugugutia na nitugukumia muno Jehova muthamaki wa thamaki tutigithukanie na mirimu yothe ya saitani tutigithukanie na maruo mothe na iherithia riaku ni tondu ithuĩ turi a mwena waku tutigithukanie na iherithia riaku mwathani ndukareke tukue mwathani thino ni kuga nduri hinya
ndukareke tuninwo Mwathani ni mirimo ya mĩmitũko. Jehova nĩ tondũ nĩ tũrũgamĩte mwena-inĩ waku, nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku, tũkĩanĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na tũkiuga ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ gũkoroka kũgĩra kanitha, nĩ gũkoroka kũgĩra andũ arĩa marĩ aku, ũragĩra ngoro theru, meciria matheru. Jehova tũma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkorwo nĩ tũkinyanĩrĩtie ithimi cia gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Athuri ndũkanamoime muoyo wa tene na tene, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ muoyo wa tene na tene, twanerirĩria manyũmba ũgatũhe no magatuĩka kĩgio ũtũũro-inĩ witũ, twanerirĩria ngari ũgatũhe no igatuĩka kĩgio ũtũũro-inĩ witũ, twanerirĩria ũtonga ũgatũnengera no ũgatũma tume kiugo-inĩ gĩaku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũrerirĩria kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtathiraga. Indo cia thĩ nĩ ithiraga, indo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gĩtithiraga. Kiugo gĩaku nĩkĩo tũgũtũũra njĩra-inĩ ciakĩo, kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩticenjagia. Twerirĩria kiugo gĩaku Mwathani, nĩwe twerirĩria mũgate wa muoyo, nĩwe twerirĩria hinya wa matu-inĩ, nĩwe twerirĩria ũtoorania mwerũ, we ũtooranagĩria andũ aku, we ũrũagĩrĩra andũ aku, nĩwe twerirĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩwe twakaĩra, nĩwe twarĩrĩra, tondũ nĩwe Ngai witũ, tũĩ nĩwe tũkwenda mũno, nĩwe twĩrirĩirie mũno. Hinya wa thĩ nĩ ũthiraga, ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga, no kiugo gĩaku gĩtigũthira Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Jehova Jire, Jehova Jire, Jehova Nisi, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kũndũ gũtarĩ njĩra wetwo Jire, kũgĩaga njĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ, ngĩregana na roho wa ũhinga, ngĩregana na roho wa rũmena, ngĩregana na roho wothe wa rũthũũro, ngĩtĩkia we wĩ wendo mũingĩ, ngĩtĩkia we ũrĩ ũhotani mũingĩ, ngĩtĩkia we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Hotithia mĩĩrĩ ĩno Mwathani gũtuĩkania kĩrĩti kĩa mawaganu. Mĩĩrĩ ĩno nĩ tũgeragia kũhonoka no nĩ tũremagwo Mwathani, twĩkoragĩrĩra ũmaraya-inĩ, tũgekorerera ũtharia-inĩ, tũgekorerera ũhoi-inĩ wa mĩhianano, twĩkoragĩrĩra ũici-inĩ, tũgeragie gwĩka wega tũkaremwo. Ũkorwo tũtigithũkanie na mĩĩrĩ ĩno nĩgetha tũhote gũgũkenia nayo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũno, we ũthamakaga ngoro-inĩ citũ, we ũthamakaga meciria-inĩ maitũ. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtungata, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Magũkũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Ũũgĩ witũ no tũrimũ maitho-inĩ maku, wara witũ ndũrĩ kũndũ ũngĩtũtwara. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no gĩkĩ kiugo nĩ gĩgũtũma tumĩranie ngoro nawe, nĩ gĩgũtũma tũgatũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩkĩo twerirĩria kiugo gĩaku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, indo cia thĩ nĩ ithiraga, maũndũ ma thĩ nĩ mathiraga, ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia, gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Nĩwe twendete Ngai witũ, nĩwe twendete mũthamaki wa thamaki, na nĩ tondũ wa ũũru Jehova tũhithe itu rĩa ũũru, tũhithe itu rĩothe rĩa mbara, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Kiumia gĩkĩ tũraiga moko-inĩ maku, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanaga nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, arĩa ũharagĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkameta ũkamaringaringa nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe ũthuraga athuri aya, nĩwe ũthurĩte atumia aya, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe ũmathurĩte. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate na ũmamenyerere, reke matikanae kũnoga, reke matikahũrwo na roho wa ũgũta, reke matikahũrwo na roho wa kũhũthia, roho wa kũnyarara kana
kũira ona kana roho wa kũmenyera. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku. Ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani kiumia gĩkĩ tũtigithũkanie naguo. Mbara ciothe cia ndaimono cia kiumia gĩkĩ tũtigithũkanie nacio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya wa kerĩ tũrĩ hamwe, wa gatatũ na kana na gatano tũrĩ hamwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotani nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩwe twendete Ngai, nĩwe tũgũtũũra tũgerete njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengia mbanĩrĩria na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twaigua mũgambo waku nĩ tũkũwathĩkĩra. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, ndũkareke andũ aya mage gĩa kũrĩa, ndũkareke twage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ndũkanareke twagagio nĩ mathiri, ndũkanareke twagagio nĩ mathĩna ma gũtũma tume wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa roho waku mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa araika aku arĩa ũrokaga gũtwathĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩkinyanĩra kwĩna operation irathiĩ na mbere rungu rwa iria yerekeirio kũrĩ andũ a Ngai. Ndaharagania magongona mothe ma ndaimono, ndaharagania wĩra wothe wa nduma, ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani, ndarigicĩria andũ aya na nderigicĩria na mwaki wa roho mũtheru. Ndakararia wĩra wothe wa Saitani, ndoiga Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩte. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, magongona mararutwo tũburi-inĩ, macocaras mothe magĩcoka na mĩciĩ. Ndaharagania njĩra, ndaharagania makinya manyu, njĩra iria mũkũgerera mũgĩtiga magongona manyu, ndacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia na ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria, operation ciothe irathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo, ithuĩ tũtingĩkinyĩrĩka, ithuĩ tũtingĩonekana nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩbango yothe mũrabangĩra andũ a Ngai, wara wothe mũrakũrũria, njĩra ciothe mũrahũthĩra cia ũũgĩ wanyu na ũrimũ wanyu, twacituanga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, Jehova we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnene ũyũ nĩ waku, ũthamaki ũyũ nĩ waku, hinya ũyũ nĩ waku, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio Mwathani. Njĩra ciothe tũgeragĩra tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twacithĩria na thakame ya Jesũ Kristo, twakia mwaki wa Roho Mũtheru, twetĩkia twĩna ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũreganĩte na magongona mothe ma ndaimono. Mawĩra marĩa tũrutaga, biacara iria tũraruta nĩ ciaku igũtĩithie. Arĩa mehokekaga Mwathani na icunjĩ ciao cia ikũmi biacara-inĩ ciao na mĩhothi yao ya kawaida na sacrifices cia mĩthemba yothe, mawĩra maya Mwathani mothe ndamarigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarega ndaimono kũingĩrĩra mawĩra maya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndarigicĩria mawĩra ma andũ aku, ndarigicĩria biacara cia andũ aku, ndarigicĩria mĩciĩ ya andũ aku. Ndĩta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie kũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa njĩra ciothe maragera, njĩra ĩkũgocithagia, njĩra ĩgũtĩithagia. Me moko-inĩ maku Mwathani wa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru
na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha family yakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũtumia wakwa Reverend Rachel ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ciana citũ ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Njĩtĩkĩtie ũhotani-inĩ waku Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ hinya-inĩ waku mũthamaki, tũrĩ ithuĩ tũtungate no tũmenyerere, na wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ihinda rĩu Ngai witũ atũhe nĩ ihinda rĩega rĩa mahoya. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ũrona Ngai ta akũhete matukũ maigana gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ? Ũrona Ngai ta akũhete mathaa maigana? Ũrona Ngai ta akũhete thikũ cigana? Ũrona Ngai ta akũhete mĩeri ĩigana? Ũrona Ngai ta akũhete mĩaka ĩigana? Saitani nĩekũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa ngoro nyingĩ, nĩekũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa andũ aingĩ, na andũ aingĩ nĩmekwaga kũgĩa na gĩkindĩrio na gĩeterero.
Mũici, roho wa ũici nĩ ũkũrekererio na nĩ kũiya na njĩra ya kĩroho. Saitani agakũgutha wĩ wiki, agakweheria na gũgakirwo. Ihinda rĩrĩa Ngai ekũministagĩra ũhoro wa mahinda na mathaa, nĩ nyonire mahinda marĩa tũhetwo nĩ manini mũno. Matukũ marĩa tũhetwo nĩ manyinyi mũno. Mĩaka ĩrĩa tũhetwo nĩ mĩnyinyi mũno. Ndaigua tha tondũ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo nĩ matahwo. Nĩ kũrĩ andũ megũikĩrio roho wa gĩthagathago. Nĩ kũrĩ andũ megũikĩrio roho wa kwaga gũkindĩria. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno, tondũ andũ aingĩ matiĩtaũkwo na matiĩmenya. Saitani nĩ ekũhũra andũ na roho wa mĩnoga, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Roho wa mĩnoga nĩ ũkũrekererio. Bwana asifiwe sana. Thaitha Ngai, tondũ maũndũ marĩa ũreciria kũgerio na mũtimo, maũndũ marĩa ũreciria ũngĩikio thĩinĩ wa mũtimo, Ngai nĩ atũteithie na atũrũĩrĩre. Wendi wakwa nĩ tũtorie ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwene kũgaya mahinda nĩ araria na mũgambo mũnene mũno. Twĩmenyerere, tũtikae kwananga mahinda, tũtikae gũitanga mahinda maitũ, na tũtikae gũtorio nĩ roho wa ũgũta, tũtikae gũtorio nĩ roho wa ũici, tondũ mũici ũrĩa ũroka ti wa mbeca cia mũhuko. Mbeca nĩ igũkinya handũ ciage kĩene, ũtonga nĩ ũgũkinya handũ wage kĩene, no ũici ũrĩa ũkũrekererio nĩ wa kũiya andũ na kũmaruta kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũmaikĩria roho wa ũgũta, kũmaikĩria roho wa thiea, na ũndũ ũcio wĩkuo, andũ nĩ mekũnogerera na andũ nĩ mekũmenyera, na nĩ ũgwati. Nĩ wega wandĩke handũ harĩa wandĩkaga maũndũ macio mamwe ma marĩa ndagweta, na marĩa mangĩ ngũthiĩ ngĩongagĩrĩra. Mĩhang'o nĩ kũingĩhio mũno, na kĩrĩa gĩkamba gwĩkwo kũrĩ maũndũ marĩa megũka moko-inĩ maku wone nĩ Ngai, magũtigithũkanie na wega wa Ngai. Biacara no ĩrũgame wega, mbeca no cingĩhe mũno, ũtonga no ũingĩhe mũno, no itigatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Ng'ombe itigatũme ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mbũri itigatũme ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Indo cia thĩ citigatũme ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo ũtungata mũritũ mũno, na mehokerwo wĩra mũritũ mũno nĩ mwene hinya. Na rĩu niĩ wĩra ũcio ndihota kũgiria ũrutwo, na ndihota kũgiria ũrutĩke. Wĩharĩrĩrie ta mumagari, na ndũgakue mbeca kana nguo cia magarũrĩra merĩ, tondũ mwene hinya na mwene ũhoti, njĩra ciake ndũngĩhota gũcitaũkwo. Rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkĩre Ngai akũhũthĩre. Wĩtĩkĩre Ngai akũhũthĩre, tondũ Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno cia kĩroho ikũrekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ciothe itigũtuĩka maũndũ mega, na ciothe itigũtuĩka maũndũ moru. Nĩ kũrĩ tũkũrathima mathiĩ makahunjie, nĩ kũrĩ tũkuohora mathiĩ makahunjie,
no ririkane no tũrĩrathimanĩria Petro na Judasi, no tũrĩrathimanĩria Toma na Luka. Mwathani arogocwo. No tũrĩrathimanĩria Mathayo na James na John. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua mũgambo ũcio. No tũrĩrathima Eli na ihĩĩ ciake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũrĩ twĩrathima makorwo nĩ wa kũhingithio rathi. Na ndikuga nĩ ũgwati. Ndikuga nĩ mũtino. Menyerera ngoro yaku, no menyerere meciria maku. Na umĩranie ngoro na Ngai. Ihoya rĩna ruo na rĩna thĩna mũingĩ ngoretwo ngĩhoya. Ngai ndakareke mbeũ ici ihune. Tondũ nĩ ndĩreciragia ũhoro wa ngũnia ya waru, ũhoro wa ngũnia ya mbembe, ũrĩa mũrĩmi amĩthagathagaga ĩgĩgakinya gwĩtwo waru ngũnia ĩmwe, mbembe ngũnia ĩmwe, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. No harĩa gatagatĩ wa ngũnia hatiagaga waru ĩmwe mbuthu. Na ĩngĩaga kũmenyererwo ĩbuthagia icio ingĩ ciothe. Ngoro yaku ingĩenda ĩkorwo nĩ ngoro yumĩranĩte na Ngai wega na ĩiguithanĩtie na Ngai wega, ndĩgatuĩke ya kũbuthia ikũnia rĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie rĩrĩ magetha maku kana rĩrĩ magetha maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoro yaku reke yumĩrane na Ngai na ngoro yaku ĩtungate Ngai. Kũherethio akiuga ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru. Ngi ĩmwe. Maguta makarutĩrwo wĩra mũritũ mũno, makaharĩrĩrio mũno, no ngi ĩgoka ĩkerikia maguta-inĩ macio, nguũ, muoyo, no ĩgatũma maguta macio maikie kĩhera kĩũru. Roho wa Ngai arogũtaũrĩra na Roho wa Ngai arogũteithia, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matũ maku reke maigua maũndũ marĩa maigua, ngoro ĩkanyita na kĩriganĩro gĩkaga thĩinĩ waku, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana thĩinĩ waku. Mbara ti hũthũ ũrĩa mũndũ wa thĩ angĩciria. Na rĩu mbara nĩ ikwaga iria andũ marona na iria andũ maraigua na iria andũ mareciria. Yũke na design ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩtonga na mambatĩrio mũno nĩ Ngai haha, matingĩonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ ũthamaki ũngĩgacĩra marĩe na manyue, matingĩonekana kiugo-inĩ kĩa Ngai. No tũkiuga mĩhĩtwa itũ nĩ ta ya Petro. Petro arerwo nĩ Jesũ, ngũkũ ĩyo yagamba maita matatũ, Petro nĩ ũrĩ ngana. Akoiga wendo ũrĩa ngwendete naguo rĩ, ingĩhota atĩa gũgũkana? Akĩrwo ngũkũ ndĩgamba gatatũ Petro, ũtanganĩte. Ngũkũ ndĩgamba gatatũ Petro, ũtanganĩte. Aigua ũhoro ũcio aririkana ũrĩa endete Mwathani rĩ, na aigua ũhoro ũcio aririkana ũrĩa kũrĩa marutanĩtie na Jesũ na kũrĩa mũrutĩte rĩ, akamaka. Akarigwo hau ingĩgũkana ta ingĩgũtirika atĩa. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma ndigane nawe na njuge ndikũĩ? Mwathani arogocwo. Ekorire hatĩka-inĩ ĩyo. Ndũkae kwĩhĩta ũndũ ona ũrĩkũ, uga Ngai ndeithia na ũhotithie.
Ngai ndeithia na ũhotithie. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũkũ ndĩagambire gatatũ. Jesu akĩinamũka agĩtũngania maitho na mũndũ ũgwĩtwo Petero na akĩririkana ũrĩa amwĩrĩte na nĩ amũkanire. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mũtikae kũnoga na mũtikae kwaga kũhunjanĩria kiugo gĩkĩ. Mũtikae kwaga gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno ya kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ya Ngai. Ihinda nĩ rĩgũkinya na no ikinyu Ngai ahũthĩre andũ amwe arĩa athurĩte na akamũra mahwainĩ ma rũcinĩ, mahwainĩ ma hwainĩ, akamatua andũ a bata mũno, andũ anene mũno wĩra-inĩ wake, na nĩ kũrĩ mekũruta wĩra na ngoro njega na ngoro theru makenie Ngai. No ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ndĩrĩgĩrĩire kuona ũgĩtherema na ũgĩthiĩ na mbere. Ndũkaigue guoya na ndũgetigĩre na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Wĩharĩrĩrie ũtungate Ngai. Ndũkae kuga na kanua. Ndũkae kuga na kanua. Na to ithuothe tũngĩiganĩra wabici-inĩ ya bishop kana ya reverend. Ririkana nĩ kũrĩ a Dorcas kana Tabitha, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ririkana nĩ kũrĩ a Cornelio. Ririkana nĩ kũrĩ areas nyingĩ mũno Ngai ararekereria wĩra wake ũrutĩrwo kuo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Humburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa Jeremia na nĩgetha tũtindatindĩke tũtwarithangie tondũ hena handũ ndĩrenda tũkinye na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Jeremia nĩgetha ũmenye gĩtũmi gĩa kwaria ciugo icio ndĩraria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twarĩkĩrĩirie mahoya maitũ wega na nĩ twathire wega na andũ Friday nĩ metagĩrĩra ngwete ũndũ ũcio ũngĩ. Na ti kũriganĩrwo ndariganĩirwo, no nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa ũrekereirio wario. Nĩ wega kugaga ũndũ hĩndĩ yaguo yakinya. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Andũ nĩ makorirwo me kĩrĩma-inĩ magĩthaitha Ngai, makĩhoya Ngai, na nĩ mũthenya mwega wa gũcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtobora thikũ icio 21. Rũgendo nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ ũmũthĩ, arĩa maigua na arĩa mekũhota. Tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, arĩa marĩte kĩndũ nĩ marĩte na arĩa manyuĩte nĩ manyuĩte. Na ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Kuma thinacara ya rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, sana sana andũ arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũtwaranaga mathaa nao, angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa na kũnyua amba ũbangũre. No ngwenda ũbangũrĩre tu breakfast na ũbangũrĩre lunch. Supper nĩ ũrĩrĩa. Tũkorwo na mũthenya ũmwe extra wa kwĩra Ngai witũ nĩ thengio, wa kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ twamba twarĩkia ihoya rĩa thikũ 21. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mekũigua na makorwo nĩ mekũhota
no nyende ũnyandĩkĩre woro-inĩ ũnjĩre niĩ nĩ ngũhota. Na tondũ mathaa nĩ matiganĩte, harĩa ũkũiguĩra ndũmĩrĩri ĩno kana harĩa ũkũmĩnyitĩra, make sure nĩ gwakinya 6 am ya kwanyu. Nginya 6 ya hwaĩ-inĩ. Tondũ gwĩciria gwĩ kũndũ thinacara ĩtakinyaga. Harĩa ũkũiguĩra na harĩa ũkũnyitĩra na harĩa ũgũtaũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ, mathaa 12 nĩ mega. Ũguo hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkĩ-break. Nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa ngatho ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Ngai wĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Arĩa mekũhota nĩ maandĩke na moige nĩ mekũhota. Ũrĩa ũtekũhota nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte uga ndikũhota, no ndũgatindie ũkĩheana gĩtũmi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. Just only that. Amen. Na andũ aingĩ nĩ matoranĩirio nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa mahoya, na nĩ matoranĩirio nĩ Ngai level-inĩ ĩno ya mahoya, na tũtirĩharagĩrĩria mahoya ma gwĩciria atĩ nĩ tũkabanga kuma Monday nĩ tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ marĩkoragwo na mbara nditũ. Korwo no kũhotekeke Mũguti Stephen ũrĩ bũrũri wa UK, korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ, ũmũthĩ no ĩkorwo a dry fasting, tondũ ũkũ-miss lunch, I mean breakfast, lunch na kĩndũ gĩgwĩtwo sapa nĩ mũkũhingũra. Sapa tutakula na tũrĩe wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ, na korwo no kũhotekeke kuma 6 no tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũ-miss breakfast, lunch, ĩkorwo a dry fasting. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno, na rĩgũkorwo rĩrĩ igongona tũrĩa kwambararia Ngai. Githĩ Ngai ndũtũhotithĩtie kwambata kĩrĩma kĩu? Githĩ Ngai ndũtũhotanĩire thikũ icio 21? Rekei ndĩmwĩre, tiga nĩ maũndũ mothe tũtaragia haha, maũndũ marĩa tũgereire nĩ maritũ. Maũndũ marĩa ngereire ngĩtongoria mahoya maya nĩ maritũ. No kona biũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kwahotana. Na torĩa mũciari akuaga mũrigo wa ciana, Ngai nĩ anguithĩtie mũrigo waku we. Ũguo na angĩendaga na itekwenda, lazima ni ibebe. Tell last week kũrĩa andũ ndahũrĩire thimũ aingĩ mũno, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ bũrũri-inĩ wa nanja, na ũkonaga mũndũ nĩ amaka. Ta kũrĩ ndoririe, ũguo nĩ atĩa ndĩrona akĩrekia thimũ. Akĩrekia thimũ. He mũtumia ũmwe ndahũrĩire thimũ haha Rũirũ, ngĩmwĩra coka tiga gũthiĩ kũu ũrathiĩ, twĩ kĩrĩma-inĩ. Arĩrire ta ndagĩka 30, ahenetio nĩ mũndũ oime gwake. Ngĩmwĩra tiga kuma gwaku. Akĩnjĩra kaĩ Bishop mũthuri wakwa kũhũrĩire thimũ. Ngĩmwĩra ĩ nĩ ahũrĩire thimũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ, nĩ ũrĩ mũthuri ũngĩ wa bata mũno, nĩ ũrĩ mũthuri ũngĩ wĩ hitho mũno. Coka garũrĩra meciria macio. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra reke ngĩcoke. Kũrĩa thiaga kĩngũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kũrĩa athiaga
tondu athiaga nĩ marakara na nĩ mahitanĩtie nĩ mũthuri na arĩ na andũ angĩ na kũu ũguo nja. Mathaa macio acokire gwakorirwo mbara mũciĩ ũcio, mbara yarĩ nditũ mũno, atumia magomanĩte kũu. We agĩtharwo nĩendete kũ give in, nĩ kũrĩ arũme mahana ta magucagia atumia ũguo na magenete. Ngai amũteithie. Praise and worship. Harĩa ũkwambĩrĩria 6, harĩa ũramenya 6 yakwa nyu angĩkorwo nĩ hĩtũku, please ĩtĩkĩra wĩkate na mathaa maku. Ũguo we wĩna mũnyaka tondũ nĩ waigua na nĩ ũkũhota gũkĩbanga. No mũno mũno mabũrũri marĩa tũtwaranaga mathaa, no nyende tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe kuma ũmũthĩ, na ndũkae kũhĩngĩka ona ũngĩkorwo kwambĩrĩria thaa cigana. Bata no wambĩrĩrie 6 ya kwanyu na niĩ 6 ya gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai agakorwo akĩruta wĩra na njĩra ya magegania mũno, na Ngai agakorwo ahotanĩire andũ ake mũno. Bwana asifiwe. Kũrĩ mũthuri ndahũrĩire thimũ mwena wa Kikuyu, na tũkĩaria mũno, ngĩmwĩra meciria macio wĩnamo nĩ mathatu. Geria kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai. Okire ihenya okire ihenya kũnjĩra kũrĩa ndĩ tondũ ndetĩkirie. Rekei ndĩmwĩre, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arutaga wĩra, na nĩ ndĩrĩ mũruta ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arutaga wĩra okorwo ndũĩ. Kaĩ Gehazi marutaga wĩra nao? Ta njĩra Gehazi kana marutaga wĩra na Jeremia kana na Zekaria kana na Elijah kana na Elisha? Bwana asifiwe sana. Ya, angĩkorwo kũu nĩ Sunday no mwambĩrĩrie rũciinĩ. Marutaga wĩra nao. Nĩ maitho marĩkũ monire mũndũ gwĩtwo Gehazi agĩthiĩ kwamũkĩra ihinda rĩa kwamũkĩra rĩtarĩ ikinyu? Nĩ maitho marĩkũ? Ta njĩra kana nĩ ma Elisha kana nĩ ma Ngai? Maitho marĩa monire Gehazi rĩ, we wĩciragia nĩ ma Elisha kana nĩ ma Ngai? Bwana asifiwe sana. Maitho marĩa monire Elisha, Gehazi, marĩ mao. Teheria maitho ma Bishop Gĩthirĩ, teheria maitho makwa. Githĩ nduonagwo namo nĩ marwaraga nĩ ndĩthwate, arabu me mũtugo mũru. Njokete kũnyitwo nĩ kamwĩthwa haha igũrũ rĩ ndĩrambĩrĩria kũhunjia, kamwĩthwa kandaimono awa kwenda kwĩgocithia, no nĩ kahote. Makwa maitho makĩrwaraga, ona maku maitho mangĩkĩrwara. Bwana asifiwe sana. Ona ma Bishop mangĩkĩrwara, githĩ nduonaga ngĩthwa na gakorwo karĩ kamwĩthwa ũtangĩhota kweherera? No maitho ma Ngai matirwaraga, ariũ na arĩ ithe witũ, na monaga kũndũ. Na maitho ma Ngai marekagĩrĩrio mũnabii ũrĩa umĩranĩtie ngoro na Ngai, agakuona wĩ kũrĩa ũrĩ na akamenya nĩ ũratangĩka. Ira ndĩraririe tondũ ira ndinathi kanitha, jana sikwenda kanisa, ndĩraririe na andũ more than ya 15 othe marĩ bũrũri-inĩ wa UK. Na ta nao maranjĩra nĩ mekwenda manyitithanio nĩgetha macokanĩrĩre mamenyane, mathondeke fellowship.
Koguo ciria Saitani no akenio nĩ ũndũ ũcio. Na ndĩrera mwao mũmenye mwatũngana makĩria ma andũ 10 hena mũrekio wa Saitani. Aranjĩra Ngai rĩu tũtige, rĩu tũgwĩka atĩa? Ndama mũtigithĩria wĩra wa Ngai. Mũtingĩtigithĩria wĩra wa Ngai. No maitho ma Ngai nĩ marakuona wĩ hau ũrĩ. Maitho ma Ngai wĩ kũrĩa ũrĩ nĩ marakuona. Na Ngai agĩtĩkĩra ekĩre maitho make thĩinĩ wa maitho-inĩ makwa nĩ ngũkuona wĩ kũrĩa ũrĩ. Maitho makwa makorwo nĩ manyitana na maitho ma Jehova Jireh, nitakuona ukiwa mahali huko. Nĩndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaritũhĩirwo nĩ ũtungata mũno gũkũ Njatha-inĩ. Gũgĩtũmwo andũ a maroho moru na andũ a Njatha-inĩ nĩ aira. Magĩũka makĩnjũria tũgũka kũmenya atĩrĩrĩ, ũkoragwo wabici ĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Tondũ twagwetha mwena-inĩ wa apostle ndũroneka, twagwetha mwena-inĩ wa bishop ndũroneka, twagwetha mwena-inĩ, ngĩmenya ici nĩ ndai mũno. Tondũ ũngĩmenyeka area yaku wega ũtungata-inĩ nĩ ũthiraga raithi. Ndũkanareke area yaku ya ũtungata ĩmenyeke. Na ndũkanamakio nĩ taitũ ici wonaga tũkĩĩta. Nyingĩ ciacio ikoragwo ci cia gũtũhitha. Ũgĩthiĩ gwetha bishop na kũu ti bishop ndoĩkaine ũguo. Matu-inĩ rĩtiũĩ bishop. Gũtiũĩkaine bishop. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩ rebu ĩngĩ igũrũ mũno ya kĩroho ya kũhota kũhitha taitũ na kũhitha kĩheo gĩaku. Na Ngai nĩ egũtũkinyia kũu ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ Saitani e wĩra-inĩ. Saitani e wĩra-inĩ. Na maitho ma Ngai marona kũndũ guothe. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ twanyitanĩra hau. Ũguo ũmenye wĩ kũu ũrĩ, bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, itũũra rĩu ũrĩ, maitho ma bishop matingĩkinya kũu. Maitho makwa matirĩ na hinya, nĩ marwaraga na makarĩra, mangĩhĩa nĩ riũa mũno makarĩra, mahũrwo nĩ rũhuho mũno makarĩra. No ma Ngai matitari ũguo. Bwana asifiwe sana. Tetĩkĩra kũrĩithio nĩ ritho rĩa Ngai, tondũ rĩa bishop rĩa no rĩremwo nĩ gũkinya hau ũrĩ. Ngai atangĩrĩteithia kũrĩkinyithia hau ũrĩ, ndingĩhota gũkinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũthikagĩrĩria. No ndũmĩrĩri ĩrĩa gwĩkĩrwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku ya Ngai ndũkae kũmĩcenjia. Ũtungata ũrĩa gwĩkĩrwo moko-inĩ maku nĩ Ngai ndũkae kũũgarũra ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria igũrũ rĩaku gĩtigakorwo nĩ gĩa kũmisuse kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio twaragia nao na acio tũraragia nao nĩ ndĩramerire nĩ ngũmanyitithania na andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ marakorirwo marĩ andũ very willing na andũ mena wendo mũingĩ na andũ marerirĩria, marauga no mende gũthondeka fellowship. Ndĩrera Ngai nĩ thengiũ, tondũ korwo nĩ niĩ ngũmathĩte rĩ, maya kwaga gwathĩka. No tondũ nĩwe Mwathani wa gũthagũtha ĩrĩa atatũ rĩ, na arĩa itanyitithanĩtie nao nĩ ngũmanyitithania nao. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Na ũndũ ũcio mũguti Steve nĩ anjĩrĩte nĩ ekwenda kũmenya na Charles. No ngĩmenya ngwamba gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Na angĩkorwo nĩ rĩakinyĩtie ihinda nĩ ikinyu, arĩ na arĩ ithe witũ.
Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũhe, na nĩ ũndũ wĩ ruo mũno, ngurubu-inĩ o yothe ndũkanatuĩke Toma na ndũkanatuĩke Judasi. Ndũkanatuĩke Toma na ndũkanatuĩke Judasi. Na ta thikĩrĩria rĩngĩ, ngurubu yothe mũngĩnyitana nayo yũmbĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanatuĩke Toma na ndũkanatuĩke Judasi. Ũndũ wa kerĩ, ndũkanatuĩke mũndũ ũgwĩtwo Kaini wa kũũraga ngoro ya mũrũ wa thoguo. Ndũkanatuĩke Kaini wa kũũraga mũrũ wa thoguo gĩkuũ gĩa kũmũũraga biũ, kana gĩkuũ gĩa gũkĩũraga mũndũ ngoro. Na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na arĩa tũgũtũngana na arĩa megũtũngana mbere, nĩ tũgũkorwo nĩ tũkũruta igongona rĩrĩa Ngai witũ anjathĩte, rĩrĩa tũtangĩanĩrĩra haha, rĩa kũnyitithania andũ acio, nĩgetha makorwo me mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha makorwo me kĩndũ gĩkĩ, matungate Ngai ũmwe na matũũre mendanĩte. Ũguo wona twarĩkĩrĩria operation ĩyo wega this week, nyambĩrĩrie na UK tondũ nĩkuo andũ marũrũkire mũno na ũhoro ũcio na maraũnyita mbaru mũno, nĩ ngũcoka menye nĩ andũ arĩkũ angĩ. Na wona igongona rĩu rĩa succeed, tongũrĩrutĩra o gũkũ bũrũri wa Kenya, na tondũ Ngai nĩ andeithĩtie mũno ũhoro-inĩ ũcio wa magongona, ũguo we ndũkamake na ndũkaigue wĩna stress. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana. Wona twarĩkia nĩtamwambia hiyo ingine, na maũndũ maya mothe githĩ mationekete gatagatĩ-inĩ ka mahoya maya ma thikũ 21. Tũngĩkĩaga gũcokeria Ngai ngatho nĩkĩ andũ aitũ? Ũndũ umĩte na kũrĩ Ngai rĩ, ndũthiraga, no ũndũ umanĩte na kũrĩ ithuĩ nĩ ũgũthira tondũ tũrĩ andũ. Cokanĩrĩrai na mũtigacokanĩrĩre nĩ tondũ wa gũthondeka gĩtatĩ atĩ merry-go-round. Mũkorwo mũracokanĩrĩra nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩa ũthamaki wa Ngai gĩkĩ. Gĩkĩ gĩkorwo nĩkĩo kĩratũma mũcokanĩrĩre. Na mũririkane nĩ kwambĩrĩria. Wona kwahingũka tondũ nĩguo kũhingũka kũndũ kũingĩ rĩ, cokanĩrĩrai nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tiwa mwagĩikara na kũndũ mũgũkĩmenya nĩ atĩa. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3. Na ndikwenda gũtinda ngĩkũria twakinyĩtie ha. Reke tũcokere rĩrĩ kuma kamũra-inĩ ga 3 tũthome ga 4, ga 5, ga 6. Nĩ ũkũririkana wega harĩa twakinyĩtie. Tondũ he handũ ndĩrenda tũkinye ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ tondũ wa ngwatanĩro icio na nĩ tondũ wa fellowship icio ikwambĩrĩria. Na nĩ ndamwĩrire korwo no mũririkane, Ngai nĩ egũthura itugĩ mabũrũri-inĩ macio, na niĩ ti niĩ ngũthura. Na ngĩmwĩra itugĩ iria igũthurwo mũkorwo mwĩ sensitive tondũ nĩ cia gũcuria tawa. Na ndĩmwĩre niĩ nditukanagia Ngai, nditukanagia Ngai ũrĩa nyendete. Na njoke ndĩmwĩre ndikoragwo ngĩbario mbeca, ngoragwo ngĩbario kiugo kĩa Ngai, na ti mbeca itarĩ nacio. Ngai nĩ andathimĩte through inyuĩ, tondũ ndiagĩte gĩa kũrĩa na ndiagĩte gĩa kũnyua. Nĩkĩ kĩngĩ ndĩrenda? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩngĩ kĩu ndĩrenda gĩkĩrĩte ũguo? Kũrĩa, kũnyua, na Ngai akahe gakuo ga kwĩhumba. Ũthamaki ũcio ũngĩ ndĩrerirĩria nĩ wa gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmũhe ũhoro wa itugĩ
na ngĩrũgama hangĩ na ndaria ũhoro wa itugĩ rĩ, ndĩrona ta harĩ mũndũ ũranyitire, no Ngai rĩ nĩ aroka kũhanda itugĩ, na yarĩ prophecy onayo yangereirie thĩna-inĩ, na ngĩrwo aya matinanyita no nĩ magataũkwo, megũthiĩ o kahora, nĩ magataũkwo ihinda rĩakinya. Na ngĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ ũkwambĩrĩria kũrĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na hinya mũno wa mbeca, nĩ megũteng'erania na ũndũ ũcio mũno, tondũ metagĩrĩra warie nĩgetha moye ũndũ ũcio. No ngĩkwĩra ndũkamake. Kwarĩ andũ metagwo Gamalieli, kwarĩ andũ metagwo Nathanieli, kwarĩ andũ metagwo Atheuda, thĩinĩ wa maririkano othe, ndũkamake. Kĩrĩa Ngai ekwambĩrĩria gĩtigathira nginya Jesũ akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Baba. Ũguo rĩ, ũmũthĩ tũkorwo tuna igongona rĩa kwambararia Ngai, gũcokeria Ngai ngatho. Na wona twacokia ngatho rĩ, nĩ tũkũgĩa na direction. Na ngĩmũririkania ngĩmwĩra mũririkane andũ arĩa 10 mahonirio mangũ. Jesũ metĩaga nĩ tondũ marĩ bũrũri-inĩ wao, nĩkĩo metĩaga. Tondũ Jesũ oririe atĩrĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio, githĩ matinahonio, kaya acio angĩ 9 marĩha. Ũyũ mũgeni, ũguo arĩ mũgeni, ũguo acio metĩaga na rĩrĩ, anointing ĩkĩrĩ gwitũ, mũndũ ũyũ akĩrĩ wa gwitũ, akĩrĩ wa harĩa kĩana, mũndũ ũyũ ũrahonania rĩ, akĩrĩ neighbor yakwa, baba wao na baba witũ akĩrĩ arika. Ngai witũ arotũteithia. No ũcio nĩ gũcera acerete, ngwĩciria ũkĩte gwetha ũteithio kũu, akĩhonerio ũguo akĩririkana ndĩ na time ya gũcokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ na ũhoro ũcio ndiĩ ndawaria, ndatũmirwo nĩ Ngai bũrũri wa Uganda, na he mũndũ ndaheire rũgano rũu agĩtheka mũno. Ngĩharĩrĩrio nĩ Ngai wega, ngĩrwo ndĩragũtũma Uganda. John Gĩthirĩ, amka. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ kwenda ndĩrenda gũthiĩ Uganda. Na ũhoro ũcio nĩ wateithirie ngoro ĩno yakwa mũno. Ngĩrwo ndũgũkorwo na thĩna wa rũgendo, na rũgendo rũtikũritũha, nĩ niĩ ngũhũthia rũgendo rũrũ. Na itũra rĩu ndathiaga rĩ, tondũ ndarĩ na Bibilia ĩno, kuma Kampala taũni, ndacokaga thiĩ rũgendo rũngĩ rwa mathaa 8. Nĩ karĩtwa kau koraga. Mathaa 8, ndakinya Kampala rũcinĩ, njoke njoe ngari, na ndiahĩtirie ngari, tondũ harĩa ndaigĩirwo nĩ ngari ya kuma Nairobi to Kampala. Ngĩrwo na ndũkorie mũndũ, etha tarĩ mũkawa ũretha. Ngĩthiĩ ngĩigua ngari kĩanĩrĩra, na kũu nĩkuo kwamakirie rĩa mbere kuona watchmen marangĩraga na mĩcinga. Watchmen kũu nĩ ehokeku. Ngĩthiĩ ngĩingĩrĩra ngari, ngĩrwo ngari ĩno harĩa gũkinya mũico ndũkorie mũndũ, nĩ niĩ ndĩrakũ direct. Na nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa Friday. Ndakinyĩte kuo Friday rũcinĩ, na ndaingĩrire ngari ĩyo thaa 1, thaa 2, na nderĩtwo ndũkarĩe ona ndũkanyue, ona ngũkũ icio mendagĩrio na kũu bara nginya marigũ niĩ ndiarĩire, ona maĩ ndianyuire. Na ndageragia gwĩciria njĩrĩgĩte kũrĩa rĩ, ngariganĩrwo. Na Ngai nĩ atũmanaga, reke ndĩmwĩre. Na ihinda rĩrĩa ndaingĩrire ngari-inĩ ĩyo tũgĩkũra, ona ngĩrĩha mbeca cia kũu Uganda nĩ ndiamenya ndĩrarĩha mbeca cigana.
no ndiratamuka itura riria ndirathiĩ hapo au niho tukinyaga mwisho. Na harĩa ndathire ngĩigĩrwo nĩ ngari ĩyo nĩ ga shopping center gatarĩ gakũrũ. Ngĩrwo ndagũtũma kanitha-inĩ ũrĩa ũthiĩ ũhoere mũndũ wĩtagwo so and so. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Uganda gũtarĩ ahoyanĩri? Ta mũndũ ndenda wĩikie kĩratu-inĩ kĩa mũndũ ona wĩ ndungata ya Ngai. Na kwĩna kesha nene mũno ĩharĩrĩirio gũkũ na nĩ kũrĩtwo ageni. Na hau hageni niho ũrĩũkĩrĩra. Na hau hageni ũrĩta mũndũ ũcio na word of knowledge na ũrĩmwĩta ũũ na ũũ na describe thĩna wake ũrĩa ũhana ũmuohore. Na warĩkia kũmuohora nĩ ngũkũhe mũndũ ũthiĩ ũkome gwake, ndũkarie na andũ, rũciũ ũcoke kwanyu. Ĩno nginya pastor ũcio na ingĩmuona ũmũthĩ ndingĩmũmenya. Ĩno nginya mwanake ũcio wanyitire ũgeni akĩnjĩra pastor tunaweza enda ulale kwetu na unibariki. No kuma kĩaragia Gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩa ndarũgamire kĩgongona-inĩ kĩu ona arĩ ũtukũ gũkĩgĩa nduma, gũkĩhana ta kwagĩa matu, nĩ gwacenjia, nĩ kwagarũrũka, kĩambararia moko makwa na igũrũ. Rĩrĩa ndoigire kwanja nyumĩte Kenya na matiamenyire nyumĩte Kenya mwena ũrĩkũ na ngũcereire ũũ na tondũ moĩ andũ a Kenya nĩ a biacara meciririe ngũgĩrĩte mananathi na kũu. Hakiri ciao nĩ nyonaga nĩguo meciririe. Ngiuga no he mũndũ ngwendaga kũhoya nake wĩtagwo so and so. Andũ othe makiuga mbu kanitha. Na ngiuga njĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ ekũmũhonia na nĩ ekuma wheelchair-inĩ athiĩ akahunjie. Na ndũmĩtwo gũkũ nĩ tondũ wake. Ĩtareke ngwĩre agĩrirwo toro. Akoretwo angoima, agatindĩte kanitha mũthenya ũrĩa andũ magĩtinda na wheelchair kũu. Agĩrirwo toro. Agĩrirwo gwake. Akĩrehwo ihenya ihenya. Ndiendaga kwaria mũno ũhoro ũcio. Na Ngai akĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ahũthĩrire. Ngĩcoka ngĩcokera bũrũri-inĩ. Ona ndiagũrire nginya rĩinabu ngĩcoka kana kĩ, no ngĩkinya gũkũ Kenya rũcinĩ Sunday kĩroko. Nĩ kũgwa ndagũaga nĩ ng'aragu. Ndageragia gwĩciria irio icamaga atĩa. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda tũkinye tũtiganakinye hau, tũtikanatongorio nĩ roho wa ũkoroku rĩrĩa twĩ prayer and fasting. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mwanake mũnyinyi, no Ngai nĩ akĩndeithĩtie tũirio twa kũrĩa ndiakĩagĩte. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, mũkawa-inĩ ũrĩa ndaingĩrire, cai, indathi, cabaci, sausage, itumbĩ, ngarigwo ngwambĩrĩra kĩ. Okay, nĩ ũndũ wa ng'aragu na reke ngwĩre na ndũgathekerere, Lois Muthoni na God's Child. Ndarũmaga indathi, ngarũma itumbĩ, tondũ onaga ta harĩ mũndũ ũngĩ ũgũka kũrĩa indo irĩkũ. Indathi, sausage, atĩ ũngĩũka ndũngĩrũma sausage nĩ nũme, indathi nĩ irũme, cabaci nĩ nũme. Ngĩrigwo rĩu nayo no ndaimono ya Kenya ya kũrĩa nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. No Ngai agĩkĩndeithia. Ngĩrwo ũguo nĩguo andũ akwa makoragwo mahana rĩrĩa me kĩrĩma-inĩ. Ũguo maũndũ maingĩ ũiguaga ngĩrutana, maingĩ mamo nĩ ngerete thĩinĩ wamo. Ũroiga kũrĩa kana ndakoma rũcinĩ ndamenyire ngiuma. Katarĩ torogi wa biũ. Ũhoro wa Ngai ti wa ithako. Acio na mangĩũrio rĩ matingĩenda mũndũ ta niĩ kũ.
niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wathanaga na agakwĩra ndũgakue kamondo ka mbeca na ndũgakue nguo cia magarũrĩra merĩ. Kiugo kĩu nĩ ndĩgĩ-confirmĩte kũndũ kũingĩ mũno, kũndũ kũingĩ mũno. Na ndacoka bũrũri-inĩ ndakwĩra harĩa ndaingĩrire kamũkawa tondũ ndadirectirwo kamũkawa wega, ngĩamba ngĩkĩhoya ngĩhatherithia. Ndaigĩrwo sausage igĩrĩ ndarũmaga cierĩ, ndũgoke woe we Sena Njoki tondũ ndonaga ta mũgũka muoe. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo rĩu ĩyo nĩyo level ĩrĩa andũ akwa makinyaga makaremwo nĩ gũtoria rũgendo rwa mahoya. Atĩ nĩ ũrahoya no waigua wahũta ũrerirĩria kila kitu. Ũkarigagwo kana nĩ cabaci, kana nĩ mũgate, kana nĩ nyama, ũkarũma nyama ũkaiga, ũkarũma cabaci ũkaiga, ũkarũma tothi ũkaiga, ũgacoka rĩu ũgacirigicĩria. Ngai toro tũteithie. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ona thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio mũrĩ rĩ, niĩ no njage gũka, no Ngai nĩ egũka. Ngai nĩ egũka, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩtĩkie ũguo. Na ndũkanegũmĩre, na ndũkaneterere wone atĩ ngĩgũmĩra mũrutĩre wa wĩra, onawe ndũkanegũmĩre. Bwana asifiwe sana. Tũtige kwaria maũndũ maingĩ, tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũiga twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha ũririkane tũthiĩte na mbere thĩinĩ wa Jeremia 3 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 3. Tondũ ũcio mbura ya maguna ng'ombe nĩgirĩtio yure, ona ya gũkũria irio ĩkaga. Ithe mũtiaririkana ũhoro ũcio nĩtwarĩtie. No rĩrĩ, nĩ kũniara ũniarĩtie gĩthithi ta mũka wa maraya na ũkaga rũkobe. Ithe ndwaririkana tũkĩaria ũhoro wa rũkobe, andũ kwaga rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ mena waganu no me thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai nĩ atũteithie na atũhe rũkobe na atũme tũgĩe rũkobe wĩra-inĩ wake. Githĩ ona rĩu ndũtũire ũnjĩtaga baba na ũkoiga atĩ nĩ niĩ ndũire ngũtongoragia kuma o hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi. Ngai ũyũ nĩwe ũtũire tũtongoretie. Bwana asifiwe. Ningĩ ũkoiga atĩrĩ, kaĩ egũtũra arakarĩte nginya tene na tene, ona kana atũre acinĩtwo nĩ marakara nginya ithirĩro. Atĩrĩrĩ, werĩ nĩ kwaria waragia ũguo, no ũgacoka gwĩka o maũndũ marĩa moru, mwĩgerero moru na mwĩgerero wa ngoro yaku. Tiga gwĩka maũndũ moru na tiga kwĩgerera na ngoro yaku gwĩka maũndũ ma ũru. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ atĩrĩ, rĩrĩa Joshua ũrĩa warĩ mũthamaki athamakaga rĩ, Jehova nĩ kũũria anjũririe atĩrĩ, ĩ nĩ wonete ũrĩa Isiraeli ahutatĩire? Nĩ kũhaica ahaicĩte gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya na igũrũ, ona agathiĩ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, nakuo kũu guothe nĩkuo atũire ahũragĩra maraya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ araria ũhoro wa ũmaraya mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Handũ hothe he mũtĩ mũruru rĩ, nĩ ũthiaga kũmba ho. Handũ hothe he mũtĩ mũruru nĩ ũthiaga kũhũrĩra ũmaraya ho. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tondũ Ngai nĩ atwambararĩtie mũno na agatũhaicia gĩthũngũri-inĩ kũndũ kũraihu mũno. No harĩa hothe twathiĩ, handũ hothe haroneka hena keneni kega, handũ ha kũhanda mbeũ ya Ngai tũkahanda mbeũ cia ũmaraya.
Handũ hothe hena kĩruru kĩega, handũ ha kũhanda wĩra wa Ngai, tũkahanda mbeũ cia ũmaraya na tũgaciara ciana cia maraya kuo. Ngai toro tũteithia. No ũhote kumagara ũguo na njĩra ũthiĩ ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na wakinya kũrĩa wakinya wagacĩra wage kũhanda ũmaraya, ũhande mbeũ njega na ũhande kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũra na gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana gĩkũgarũrũka. Ngai toro tũteithia na tũiguĩrĩre tha. Reke tũthome kamũraini ka 7. Na rĩrĩ, arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, ngĩĩra atĩrĩ, hihi nĩ ekũnjokerera, no ndaigana kũnjokerera. Gatagatĩ-inĩ ka waganu ũrĩa wothe twanagerera thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ rĩu nĩ tũtue matua, tũtige gwĩka Ngai ũru, tũcokerere Jehova. Tũcokerere Jehova Ngai mwene hinya wothe, na tũtue matua mega na marumu ma gũcokerera Ngai. Ngai nĩ gwĩciria areciria nĩ tũkũmũcokerera. Ngai nĩ etereire tũcoke njĩra-inĩ ciake. Nogio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmaraya, reke gĩkũnogie. Nogio nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa ũtharia. Nogio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nogio nĩ gwĩka Jehova ũru. Mwathani arogocwo. Nogio nĩ gwĩka Jehova ũru. Ĩtĩkĩra kũnoga nĩ waganu, tondũ Ngai nĩ etereire ũmũcokerere. Ngai tũteithie tũnogio nĩ waganu. Waigua waganu wagwetwo handũ ũkaira ngoro. Wona andũ marahoya mĩhianano ũkaira ngoro. Wona andũ marahũra ũmaraya ũkairio ngoro nĩ waganu ũcio. Ngai arogũtigithũkania na waganu wa kũgirio mũcokerere, tondũ Ngai nĩ etereire tũmũcokerere, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũcokerere Jehova nĩ ũndũ we nĩ mwega na ndahiũhaga kũrakara, na Ngai ũyũ ũririkane nĩ eriraga rĩrĩa iguithania ũru. Rĩrĩa agera ngero Ngai ũyũ nĩ eriraga. Mwathani arogocwo. Ngai tũtigithũkanie na mawaganu maya. Ngai reke tũirio ngoro nĩ ũmaraya ũyũ. Reke tũirio ngoro nĩ waganu ũyũ. Reke tũirio ngoro nĩ njuko ici na rũmena rũrũ. Reke tũirio ngoro nĩ ihiko ici cia rũme kwa rũme. Reke tũirio ngoro nĩ ihiko ici cia tumia gwa tumia. Rekei tũtige tu andũ special wĩra-inĩ wa Ngai. Na kĩu nĩ gĩtũmĩte hagĩe ngapu nene mũno ya anabii na atũmwo, na haha ũnyite wega mũno. No ũhoro ũcio reke njuge nĩ ngugĩte ndikũgweta, no rekei ndĩũgwete. Kwĩna ngapu nene mũno gatagatĩ-inĩ ka pastors, gatagatĩ-inĩ ka reverends, gatagatĩ-inĩ ka bishops, gatagatĩ-inĩ the all fivefold ministries. Kwĩna ngapu nene mũno nerehetwo nĩ Saitani. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Mathayo atungataga erebo-inĩ ĩrĩkũ? Luka atungataga na taitũ ĩrĩkũ? James atungataga na taitũ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tajira John, Johana, John the Gospel, Tajira atungataga na taitũ ĩrĩkũ? Tajira imatungataga na taitũ ĩrĩkũ? Luka atungataga na taitũ ĩrĩkũ?
teheriai taito ici thĩinĩ witũ, to nĩ irekĩra ngapu nene mũno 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 ũtungata-inĩ wa Ngai. Tarekei tũcokerere Jehova tũgĩe na kwĩnyihia. Andũ ndũngĩakũranire apostle, ndũngĩakũranire pastor, ndũngĩakũranire mũnabii, ndũngĩakũranire reverend, ndũngĩakũranire. No ithuĩ ũmũthĩ andũ a mahinda marĩa tũrĩ nĩ tũrakũranĩka. Nĩ tũrakũranĩka ariũ na ithe witũ. Tondũ ti Ngai twendete, nĩ taitũ twendete. Ti Ngai twendete, nĩ taitũ twendete. Na ici taitũ cia marĩtwa manene gũtirĩ kũndũ ikaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũthingu na ũtheru nĩcio ikaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũrĩa ũtũmaga tũheo taitũ ici nene oigire we ti mwega. Oetirwo nĩ mũrutani mwega. Akiugo kũnjĩta mwega nĩkĩ? No cio nĩwe ũkĩbatiĩ gwĩtwo His Highness, His Grace, Honorable, Right Reverend Jesus Christ, mwana wa Ngai. Ndarĩ na taitũ icio. Hakuwa na hiyo taitũ. No taitũ cia thĩ nĩ itũmĩte hagĩe gap gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa tũratungata. Kesiara Ngui, George Kiarie na Margaret Wangari maigua ndĩ bishop matingĩhota kũnguhĩrĩria mũno tũranie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ atĩa. Kotarona hena conversation gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo na arutwo. Inyuĩ tigai kũgiria ciana ciũke kũrĩ niĩ. Nĩ yaya. Yaya ici ciana. Na akambĩrĩria kũrutana na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Inyuĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ. Nĩ conversation no yo ndĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa tũrarĩithia. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Tondũ inyuĩ twambĩrĩirie na inyuĩ gũkũ rĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ aya tũkũmahe kĩ nĩgetha mainũke. Githĩ ndĩrona hena ngwatanĩro njega. Tondũ andũ aya mũririkane atĩrĩrĩ nĩ andũ na twamarekereria mainũke rĩ, tũikarĩte nao gũkũ matukũ maingĩ. Nĩ megũthiĩ makĩgũana kũu barabara-inĩ nĩ ng'aragu. Andũ aya nao magoka manyihĩte. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 no ĩigane. No ĩigane mĩgate ya ciringi 200. Ndĩngĩigana. Na tũcina ithe ndũkuona na nĩ mageretie mena ciringi 200 by then. 200 ma hĩndĩ ĩyo ngĩka mathabu na rĩu akĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Itakiũĩ kana hihi hĩndĩ ĩyo mbeca ciakĩrĩ value niĩ ndiũĩ. Githĩ ona hena kwaranĩria nĩgetha ũtungata ũhũthe. Bwana asifiwe sana. Hena gĩkeno. Ũngĩ nake agĩũka. Acio nĩ arĩa matarĩ kĩndũ biũ. Ũcio ndarĩ kanyamũ. Ona rĩrĩ, ona ndamakane rĩrĩ, ndiũĩ marakĩregete. Tareke twarie ta andũ. Wĩcirie atĩrĩrĩ, mũrutwo ũrĩa wathire kwĩra Jesu Kristo hena kana gegũkuĩte mĩgate igana na ciũngũyũ cigana. Githĩ ti kwendaga kuuga atĩrĩrĩ, no tiguo maandĩko makiugĩte nĩ kwaria tũraria. Mararegete gũkua irio nĩkĩ? O kana gaka gagĩkue mĩgate na gakue thamaki na aya nĩ andũ agima. Mararega gũkua nĩkĩ? No menye itiagandĩte na gũtuĩka maikarĩte thikũ nyingĩ. Ũguo nyona ona ta gakuĩte nyingĩ nĩ kũrĩa karĩaga. Thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Icio nyona gatarĩria gatigĩtie tũkĩaria ma. Tondũ ũhoro wa kũrĩa na kũnyua wonekanire thutha wa thikũ cigana. Atĩ nĩ maikara mũno. No rĩu rĩ tũirio tũu no tũnini tondũ na gangĩkiuga atĩrĩrĩ kahe high table rĩ. Ũcio mũrutwo nyona gatendaga kuuga atĩrĩrĩ kahe kau no gatunywo irio ici iheo high table. Mwathani arogocwo. Arĩrehwo nake. Bwana asifiwe sana. Githĩ ona hena kwaranĩria. Handũ haha ha kwaranĩria rĩ, hena ngwatanĩro njega. Hena ũtungata mwega. Ariũ na ithe witũ. Tarĩu we rĩ, ũngĩkĩnengerwo thamaki igĩrĩ Jesu Kristo we ũkĩrĩ ũmwe tondũ nĩwe ũkũhunjagia rĩ, na to thiĩ ĩmwe rĩ, nake Petro tondũ nĩwe ũkũnyitĩte gĩthii
menyorane menyorane thamaki ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Jesu akiuga irio icio nĩ irehwo. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũgayana. Tamba ũtige kũrora hoteli yarĩ na andũ acio, wambe ũrore ngwatanĩro ĩrĩa yagĩire ho gatagatĩ-inĩ ga thamaki igĩrĩ na mĩgate, gatagatĩ-inĩ ka arutwo, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩire, hena wendo. Na haha rĩu hatirĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Mũnene no ũmwe tu, na nĩwe Ngai. Nĩguo Jesu oigire. Nake aithi agĩtĩithia mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka ngĩragwo nĩ ngĩũkagĩrĩra hunjia mũno rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, kana niĩ ngoragwo ndĩ mũteti. Ndĩrerirwo nĩ reverend ndĩretwo atĩrĩrĩ ira, tũtikarũgame ithenya-inĩ rĩa Jeremia. Twĩre Ngai, we Ngai rĩ, watũciarire tũtuĩke wa gũtetania, tike tũtige gũtuĩka ateti, tike tũtuĩke ahunjia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wona ũndũ ũcio. Hena thĩna ũndũ-inĩ ũyũ. Tondũ nĩ ndĩrenda gũtĩĩwo, ngĩtagwo mighty man. Mighty ũ? No ũyũ? Haiya. Andũ a Ngai mũtiũkĩre nĩgetha mũhoe. Tondũ thamaki ũyũ wa Ngai woetwo kaigwo moko-inĩ ma andũ. Andũ makambararia andũ tarĩ o Ngai. Andũ makambararia bishop tarĩ we Ngai. Niĩ ti niĩ Ngai, wĩ mathĩrie Ngai waku. Mwathani arogocwo. Andũ makambararia reverend tarĩ we Ngai. Angĩ mainamagĩrĩrwo magĩcũnagwo mbete. Roho wa Ngai ndũtũteithie. No tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Tũmenye gĩkeno na ngwatanĩro njega nĩwe tũmaga ũtungata ũhũthĩ. No thamaki wa Ngai ti wa gũitanga, nĩkĩo kuona na arutwo kĩama gĩkĩka kĩa mĩgate merirwo monganie cienyũ ciothe, gũtikagĩe kĩndũ na kĩmwe gĩkũra, tondũ ciaheanĩirwo igũrũ na ciaheanĩirwo nĩ mwene kĩgongona, akĩnengera mũriũ, agĩtĩithia mũriũ. Mwathani arogocwo. Tarekei tũtige gũikara ta tũtarona. Nĩ atungatĩri aigana meirima makuĩte nĩ kwambarario nĩ andũ makarũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai. Na nĩ ndagweteire atungatĩri acio andũ a Njatha-inĩ na Kawangware. Ngĩmera nĩ muona ng'ania na ng'ania ĩ. Nĩ muona ng'ania na ng'ania ĩ. Arũgamire ithenya-inĩ rĩa Ngai akĩambarario nĩ kanitha wake na akĩambarario nĩ andũ mũno. Ngai akĩmenya nĩ tondũ no ngwendete reke ngũthengie. Ũcio naguo no ũtungata ũngĩ na no rebu ĩngĩ ya ũmenyo. Ngai agĩtũhe. Na Ngai atũhe ihinda no tũrĩthoma ũndũ ũcio. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho tũgoce Ngai, no ti tũgocwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa Ngai. Rekei twambararie Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtige kwambararia indo na tũtige kwambararia andũ. Ona kana mena kara ithano cia gũcenjania ta iria cia gĩthirĩ. Ona kana ngũbia ithathatũ cia gũcenjania kana ithano. Ambararia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Andũ marenda kũinamĩrĩrwo nĩkĩ? Andũ marenda gũtĩĩwo nĩkĩ na matitĩĩte ũrĩa wametire? Ĩ nĩ andũ arĩa mendaga gũtĩĩwo matitĩĩte Ngai. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tumeire bũ-inĩ ya kwenda kwambarario andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa wabici ya wĩra wa Ngai. Tũnyitane na andũ aya Ngai, tondũ yakĩra hau njĩra ũhoro nĩ njĩra ĩno nĩ kwemba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo.
na tũtaũrĩre na tũhithũrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai atũhithũrĩrie maũndũ marĩa mahithĩtwo hitho-inĩ. Jesu akĩũrio nĩ arutwo ake, tondũ Jesu akĩmera kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Magĩkena makĩona rĩtwa nĩ ũragĩthiĩ rĩ, no gũtigwe mũnene witũ. Jesu akĩmera wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke. Wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Na ithuĩ andũ arĩa me gĩko nĩ kũgirio magiragio gũka metha-inĩ citũ tũrĩa tungatĩri, matigatũhake gĩko na matigatũgwatie thahu. Nacio nĩo Jesu aroiga andũ othe tũmatungatĩre. Mũndũ ũraita rũta, mũndũ ũrairia andũ ao ngoro, oka metha-inĩ yaku ũkamũnyita wega, ta ũrĩa Daudi anyitire Mephibosethu, ona agĩthuaga, ona akĩrumaga, ona akĩĩtaga ngui nguo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ya Ngai ĩthiĩte kũ kũrĩ arĩithi? Yeheretio ĩgekĩrwo ngoro ya mũndũ, na mũndũ nĩ endaga gũtĩo na nĩ endaga kwambarario. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũcokerere Ngai. Ngai nĩ etereire tũmũcokerere ona ithuĩ tũrĩ arĩithi. Na Ngai nĩ twatua matua ma gũgũcokerera. Nĩ tũtuei matua ma gũcokerera Ngai na ma gũtungata Ngai. Na wĩnyihie, wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ĩno Ngai ingĩ cia mĩhianano nĩ atungatĩri. His Highness, His Grace. Nĩ mũĩ Ngai ingĩ cia mĩhianano nĩ atungatĩri, mwĩthondekeire mĩhianano mĩicũhie. Niĩ ndũkanjĩte His Grace ndikwenda. Njĩta gĩthirĩ wa nding'ũri. Tũnyitane moko twĩtane matu-inĩ Ngai atũigue. Mwathani arogocwo. Maandĩko macio mothe nĩ tũĩ marĩa mwĩ namo. Agwĩkĩrĩrwo nĩ mekĩrĩrwo mũno. Twĩ namo. No nĩ kũrĩ na mangĩ maingĩ ũtaguũrĩirio na ũtamenyete ũhoro wamo nĩ Ngai. Ngai toro tũteithia na twĩke maũndũ mega. Taito ici tũkinyia matu-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũthome kamũra-inĩ ga 7. Na rĩrĩ, arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, ngĩĩra atĩrĩ hihi nĩ ekũnjokerera, no ndaigana kũnjokerera. Nake mwarĩ wa nyina Juda, owe ũcio ũgarũkanaga na ũrĩa ng'ũrũ, akĩonera maũndũ macio. Ketũkinyie hau, tondũ nĩ ndona nayo ndungata ya Ngai Lecho wa Kuria nĩ aingĩra nĩgetha atũteithie, atũthomithie ũhoro wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Twambe tũheo rwĩmbo ndagĩka nyinyi, ndĩmũnengere cabi ici aretia, mũtikone ngĩmũne cabi. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta, nĩthiĩre Isiraeli, no
noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrengera rwĩmbo rũu gatagatĩ nĩgetha tũrĩkie tondũ hatirĩ na time. Sabi nĩ iriganagĩra, niĩ tani ndineagwo sabi nĩ iriganagĩra. Twakinyia kamũra-inĩ ka 7 na nĩ tũtuĩte matua ma gũcokerera Ngai. Nĩ tũtuĩte matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kawekĩra rwĩmbo Jose, kana gwathiĩ atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe, tũkinyie ũhoro ũcio hau, tuonane hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũtigĩre ndĩmũhand ofa moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Lecho Wangarĩ, nĩgetha athiĩ na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Kei tũhoe. Tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũtũtooranagĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũcoka njĩra-inĩ ciaku nĩgetha tũgũtungate na tũgũkenie. Twakũhoya ũtũhotithie gũkwambararia o we ũrĩ wiki nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twehitha moko-inĩ maku handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya kwĩhokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Jehova nĩ thengio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio wa igongona rĩu rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio mathaa ma thaa 2 nginya